Rĩrĩ thabarĩ cia ndege ciĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria kĩmurutio tarĩki 11 mweri ũyũ, minista wa ũruti wĩra Florence Bore nĩ agĩte na gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wĩra gũcokia ciũria ciĩgiĩ mũbango wa thirikari harĩ kũnina mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire kambuni ya thabarĩ cia ndege bũrũri-inĩ. Akĩaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Florence Bore augĩte nĩ megũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano gatagatĩ ka atwarithia a ndege na kambuni ya Kenya Airways nĩguo kũrehe ũiguithanio wa kũhotithia mĩhang'o ya ũkui gũthiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga. We are looking at having a committee, a conciliatory committee, to be able to hear the two parties so that we can solve the issues that are Kenya Airways. So just want to say I'm happy that they are back to work. We will not have any more losses and we will hear them and I'm sure we will come to a solution. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wĩra Peter Tum, ũrĩa onake auma gĩikaro-inĩ gĩkĩ, augĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge ingĩ kwenjera kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkĩra igeca kambuni ĩno na kũmĩcũngĩrĩria kwandĩkithia hathara oro mwaka, ona thengia wa thirikari kũmĩhũra njeki mahinda kwa mahinda. There will be representatives from the Ministry of Transport, we will have representatives from the National Treasury, we will have representatives also from the pilots themselves, the management of Kenya Airways, and any other party that we will think is very necessary to join us in that conciliatory process, and therefore then dealing with the issues that there are. Kamĩtĩ ĩno, mũmbunge wa Runyenjes Eric Mũcangi augĩte nĩ mekũrũmanĩrĩra na makinya marĩa ministry ĩno ĩranĩire gũkinyũkia gũcokia riri wa kambuni ĩno ya thabarĩ cia ndege. We intend as a committee to invite the management of Kenya Airways to appear before us so that they can tell their side of the story. We also intend to invite the Association of Pilots to come and give us their side of the story. But we are glad to know and to learn that there is going to be a multi-agency team. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.